netukwihokete na kuona netunetugituika wega we gutari mundu winyararire we muratutare ndonoganga muheani mutugani kumoya maweko makuneo ekaine kumotene netuigwete onare unotigete gwekana wega niwe ngai wa muthenya una utuko murokia wange miria kana rusinde mugoithia riua ria wega hwaine othimara muthenya una utuko mwene gutara guothe kuria kwanatũũrwo nĩnjũĩ no tũrathime hĩndĩ ciothe tondũ ndathimicĩpĩte kĩrĩma-inĩ hĩndĩ ciothe ũtugi waku nĩũthereraga mũheani mũtugani ngumo ya mawĩko maku nĩyũĩkaine kuuma tene nĩtũiguĩte ona rĩu nĩũtigĩte gwĩkana wega amukira tuigongona ria ngatho ũmũthĩ mwana ũrahia atĩ ndũrĩ wakoma thibitarĩ atĩ ndũrĩ waingĩra thiĩtwo thĩnjwo kana wĩciragia nĩ mũnyakoi ndĩkwĩmenyerera ũĩ kana nĩ ũgĩthinga kũrĩ arĩa angĩ ũmũthenya ririkanaga nĩga andũ no maraciarwo na magakua ũgĩnjagĩrwo ndarĩ nja ũngĩheagwo kĩheo ndakũhe no tondũ we nĩwe mwene indo ciothe amũkĩra tuigongona rĩa ngatho kwanuka takwa cia werũ-inĩ kana cia Islamic God nĩndi iũha
ukoire inyorangia inyonoga mugakome ino no nyenda wĩyũrie tondũ no ũkoimathĩ iritwa rĩaku rĩo ibuku-inĩ rĩa muoyo anagotwo gwĩtanwo kaingĩrĩria nacio igũkũrĩte maitho ngakuri na maraya mũico wĩikio mwaki-inĩ ũguo no taguo ũbatiĩ kwĩyũria rĩrĩa ũkoimathĩ iritwa rĩaku rĩo ibuku-inĩ rĩa muoyo tondũ no ũĩ wakinya matu-inĩ ũuna wĩkĩno kĩrĩa gĩtagathira gũtirethi no wakinya kwa ngoma itirethi no nyingĩ wakinĩ tu wararania magego ona ruhoro-inĩ mũndũ mũgĩ nĩeyũrie mũndũ ĩkaga mũgĩ gĩtandagĩtarĩka nĩ mwena ũrĩkũ wake nani mwingine wewe inaleleria gũtũ Jehova wehere kwĩrĩa rĩa kwenda andũ nĩo ndirenda ndĩonge ingĩtwarĩra mathĩna makwa tondũ nĩo ndirenda ndĩonge ingĩtwarĩra mathĩna makwa ĩnorete nĩ gũtũra ĩnoretio nĩ kuoya iraka ĩtĩkĩra ũbengĩnjerũ ĩtĩkĩra kũnjenjeria rĩtwa ĩnorete nĩ gũtũra ĩnoretio nĩ kuoya thĩna ũbengĩnjerũ ĩtĩkĩra kũnjenjeria wainaga nĩroragĩra tondũ Ngai ekuona nĩwe mũgai wa mothe na nĩoyo mũndũ na rĩtwa rĩake gĩkĩringĩku gĩkĩ kĩama The award-winning DJ Mac George. mũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ thĩna tondũ Ngai ekuona nĩwe mũgai wa mothe na nĩoyo mũndũ na rĩtwa rĩake nĩkĩringĩku gĩkĩ kĩama nĩkĩringĩku na niĩ ndonye mũharatĩ nĩkĩringĩku gĩkĩ kĩama nĩkĩringĩku na niĩ ndonye mũharatĩ magerio rĩmwe nĩ matũmaga tũmĩrĩrie tondũ gũkena nĩ mũndũ wĩyũmagĩrĩria woneka wĩ mwĩkindĩru nĩ ũkaheo thũmbĩ ya mwerĩa yerĩirwo arĩa mendete mwathani nĩkĩringĩku gĩkĩ kĩama nĩkĩringĩku na niĩ ndonye mũharatĩ nĩkĩringĩku gĩkĩ kĩama nĩkĩringĩku na niĩ ndonye mũharatĩ watũkũka kĩmamo-inĩ kana kagatia gatũrũhaga no shamba mũingĩ tondũ nĩkoĩ marati yako baranĩra-inĩ ũgwatiũngĩũka kĩmamo-inĩ kana kangatia gatũrũhaga no shamba mũingĩ tondũ nĩkoĩ marati yako baranĩra-inĩ moko kwa Ngai kũnyitĩte niĩ na kĩndũ gĩigĩtigĩra nĩkũheaga ndaumĩrĩria na ningĩ nĩkuo ũhonokagia moko kwa Ngai kũnyitĩte niĩ na kĩndũ gĩigĩtigĩra nĩkũheaga ndaumĩrĩria na ningĩ nĩkuo ũhonokagia hĩndĩ ĩrĩa ngoro yakanĩirwo nĩ mwaki mũingĩ wa mũtũrĩre Ngai ahutagia na guoko gwake akahoreria ngagĩa na thayũ hĩndĩ ĩrĩa ngoro yakanĩirwo nĩ mwaki mũingĩ wa mũtũrĩre Ngai ahutagia na guoko gwake akahoreria ngagĩa na thayũ
kindu yeigetigera nikoheaga uhonokagia woka kwa Ngai konyitete niĩ na kĩnũ nĩigetigĩra nĩkũheaga nĩomereria na ningĩ nĩkuo ũhonokagia The award-winning DJ Mac George. Jesus! Yo! Hold up! Let's go! Nani mwingine wewe? What a mix! What a DJ! Inoros finest, DJ Mac George Msapiri. Mutukanyo Mwaki na DJ Mac George Msapiri. No,
Jesus! Yo! Pull up! Let's go! Inoros Finest, DJ McJordan Sapiri. Inoros Finest, DJ McJordan Sapiri. Hey, nani mwingine wewe? Kwanuka takwa siya veru ile kana siya Islamic. God baby. Oh, what a mix! Oh, what a mix! What a DJ! The award-winning DJ Mac George. The award-winning DJ Mac George. Hwaini umwega ni muthuri wetagwo Ithe wa Mange. Ithe wa Mange akoragwo kuria gwetagwo Redeemed Serious. Ni ndagaithika muno Ithe wa Mange. Njira ngũgeithia hwaini uyu. Ni twakorwo twacenjania nake ciugo igire kana ithatu. Cihutainie na mĩikarĩre. Aguo geithio hwaini mwega. Ndagaithika muno. Acoka geithio ni mundu gwetagwo Mwembu Dennis. Ngũgeithia muno. Ageithio ni Kariuki Mucovi wa Gathambi. Ageithio ni mundu gwetagwo Maina Dennis. Acoka geithio muno ni mundu ũngĩ wetagwo atiriri. Wetagwo Jabeno wetagwo atia. Well, ngorora nyone riri. Kana nĩ ngwĩka atĩ kana ngota kũmĩcuria wega. Na rĩngĩ ndĩro ngũgeithia muno nĩ njamba ngĩtagwo Dominic Washington. Bana ajira ngũgeithia muno hwaini mwega. Na mũndũ gwĩtwo Joeli wakwa Mathore. Atũmana ngeithi ciaku nyingĩ muno. Ndagaithika muno. Acoka geithio muno nĩ mũndũ wĩtagwo Baba Jao. Acoka geithio nĩ mũthuri wĩtagwo Wachira wa Luroma Logistics. Asema salams kwa wingi. Wasalimike sana. Unajibu nini? Mimi nawaambia pia waseme huko tusalimikwo. Ndio. Kwa sasa kwenye wako. Ndio. Kuma natuma na ngeithi mariri. Twageithika nao magatugeithaniria mwena uri. Twageithaniria kuma kiri ukware. Mwena ucio. Kiugo kiama. Onehu. Riu ri. Tuna dakika 16 mbere ya thaa ĩmwe hwaini. Nĩ gũkũrire we. Nĩ gũkũrire. Na tondu kũigua gũgĩkũra ũguo ri. Wambũkĩre ngeithi cia mũndũ gwĩtwo Hona Bũbĩithũ ĩrĩ mũgĩta. Mami mwega. Njĩra ngũgeithia muno kuma kũrĩa Nyandarua. Ndageithika muno. By the way, ndathikĩrĩria riboti uma na mũndũ gwĩtwo Rĩrĩ Wacuka. Wacuka wakiarie ya kũrĩa Kajiado akiuga atĩrĩrĩ, and it is very inspiring atĩ ndagĩka ĩno tũtirathura ciama because many political parties will come up
very many. And we must look for individuals. Yes. Adu kiube. Yes. Ati uyu ni mundu wetagwo CPA John Meano arugamite na kiama gia Mbas. Fine. Haya. Uyu nake ni mundu wetagwo Honorable Faith Irimo Gitau arugamite na kiama 1-2. Uyu nake ni mundu wetagwo Senator John Methu arugamite na kiama kia 3-4. Uguo. Bereda ya twambe twa identify mundu early enough na way before twambitie kwaria ndeto cia their political parties. Riu rivotio ndamigwa na mundu gwitwa Wacuka wakiaria kundu kana wa BCO na ni undu mwega muno tweherie riri kaundu karia ka mundu kuhuragwo mbica na mutongoria wake amati riu ucio ni twamuhe kura ndai ucio nionete kura. It has been happening like that. It has been that way. It has been that way. Nego koretwo guo muno ati we billboard-ini we bata ni wahurwo mbica na muneneri riu we muthure direct macio ni maundu riu tukwambiriria guthi tukieheragira tumeheretie tuguthi tukimeheragira riu tondu okay well ni added advantage gwikorwo kiama kiria kiriho no ndigakorwo ati irio the sole reason ya guthurwo kauga gakoragwo kario riri o kaundu ga gutuma wendwo makiria kuyaiuria kiondo no basically ri tukamba kuona wira wa mundu tukamba tukona urio gwikite na mwikire wake wa maundu na murumanire na mwaririo rio kiaragiria andu riu mundu gwitwa Honorable Faith Irimo Gitau ni agwa ngugeithie ngethi cia hwaini umwega yes na tondu gukugeithia uguo ri ake mundu ungi witagwo uria na president wa hau gavana na akianga Uhuru Kenyatta akianga nake ni agitumireire kaundu kau ga gukihuragira andu tondu riu ri muthenya ungi thie ndahuragira Wachira uria wakuria kwanyu wakuria Karau uria muini come politician uriko etagwo Wachira kana etagwo Nura muhuragira what Waigajo riria ndahuriro ni President Uhuru makirikanira ati ndathie kiama giake riu o president o ucio ri riu ningire ahurire governor wa Matangi aramwira athie ageithanie kuga tundu tiga gutheka president na Uhuru wetu kumuhe wira he is becoming idol o matuko manini tu thutha kuhurira wandu etiro Wachira na Karau Waigajo na ho ndi ngigiagiria gwestenda ngumwita Wachira no ndu Wachira Waigajo tio Wachira Waigajo speaker jo ndari maneno Waigajo muini auriro thimuno ni Uhuru akimwira ati oke kiama giake unagwira ri ola kama ugi ati Uhuru ri ola kama ugi ati ri ni ndirahurire ndiamuhurire na turaria regetie gusaudia atiriri ati na kuria ri ati riu inyue ri nyeru ni inyue murauhwo ni ithe wake na na andu aitu thimu nere ndago hindi omwe ndacenduka nja nyuma kuoya thimu ya mugathe Uhuru Kenyatta thutha wa kuona page-ini yakwa ati ndi guku the former president is Najira mutige kumuruma nauga tiga uma na kaundu kangi ni agioga the retired president is seriously idle. Hello. Eidi wake etagwo atia hari mwanake umuteithagiriria wira mwega muno asa huthira kanze i so no gatagati ga timu iyo
Halo Kanze. Vipi? Kaeweko. Kwani uko wapi? Nipo hapa Kisii, Kilgori, niko Kilgoris. Hebu fanya hivi. Dagolika utafute namba ya Waigajo. Ukitoka hivyo pita hivyo. Ukuje hivyo. Unaweza kuwa na namba ya Matagi. Wapia akae standby. Nataka nimpigie. Yeah, I'm calling him in a few. Nimtume salamu hapo wako. Najigwire salamu na jete bahasha. Oh, bahasha. Ni arabugire. Oh, is it? Arabugire bahasha yake na mugathe si hamwe. Inyitaine tamage kwa jau. Si mururu wa ora tukana. How excellent. Okay. Tugwetha na no tumwethe muthenya umwe ile wagina kana agituhurire kana atwaririe na athiu ni agituhurire onake ni akiregire ni akihurira andu na muthutukanio na ithuĩ agituhurire gathimu na ithuĩ twarĩria twĩre atĩrĩ na ithuĩ tũgeithie andũ gũkũ mĩtambo-inĩ maũndũ nĩ maingĩ matarĩ maringithie but I don't know why. But I felt good when I saw him speak. Do you can uraigwire kiundu kiu? Kia nourishment ukaigwa ta wahona. Ni ali presidential aura. Ni igwa gari ata problem cia twika solved. Mwari wake ni sounda gatora solve undu. No riuri. Ni arugire ndagetwo ki? Sponsor. Ndagetwo sponsor. Agalirio ora turamuhurithia tondu riri. Twagikira kira tukuga ni atuhurira. Tukuga ni atuhurira. Ni ithuĩ tũramũrugithia gajogia mirorire ũguo hasa huyu tekwanja ahũrirwo matatũ indo rĩo ũragĩrwo thimũ nĩ mũhiki mũhiki ũtarĩ na ũhoro nake mũrathira andũ mũrageithania na mũhiki ũramũhagi kanyama karoka ũrareka arũme tũhĩndĩ twĩrĩ woya gatatũ rĩ ũrora kena ithunya uramwira ebu kula hii na kuanga tamu sana naipenda lakini sababu huko wewe ikule tu aracoka aragwitia selfie na murahurwo rĩu akambia ku mistake that for love agakurira thimũ maita merĩ agĩkũrio gathiĩ silipo varĩ rĩu ya gatatũ rĩrĩa ũnyonagia atĩ tainĩ ũyũ nĩ shaitani ĩno ndĩraigua ini ũyũ nĩ ngũruma maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Ithuĩ nĩ tweheanĩte gũtigĩrĩra atĩ President Ruto ndagathĩgĩrĩrio ũtongoria wa bũrũri ũyũ hĩndĩ ĩngĩ. Ũcio nĩ uge wa Gachagua. Kindiki kũria maabitha a borithi metheme kwĩgemera mwena ona ũmwe wa gĩũteti. Tabarĩra-inĩ ũtaũku ũmũthĩ tũkũmũrĩka hingũrwo kwa mathukuru thĩinĩ wa rũtha rwao rwa gatatũ kana thĩinĩ wa rũtha rwa mo rwa gatatũ. Macio na mangĩ maingĩ mekuo tũkũmaigua ino hwaĩ-inĩ mothe thaa ĩmwe. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Kũrĩ we ũrabatara mbeca cia kũgũra mũgũnda, kũrĩha school fees, gwaka nyũmba, ona kana wewe na mwaka ũrathiĩ na mbere, rĩu bengi ya Cooperative nĩ ĩkũrũmbũĩtie amu rĩu ũrabatara payslip yaku ya mĩeri 3 nginyagia mĩeri 6 ũheo ngombo cia nginyagia ciringi mirioni 9 no ũte gũkinyanĩria merirĩria ma ngoro yaku. Angĩkorwo ũrĩhagwo mũcara waku kũgerera bengi ya Cooperative no ihũrie ngombo ya mobile loan ya nginyagia ciringi 500,000. Cerera rũhonge o rũothe rwa Cooperative Bank rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe, ona kana ũhũre 0703027000 kana waranĩrie nao kũgerera WhatsApp 0736690101 ũtarĩrie ũrĩa ũngĩihũria ngombo yaku no ũkinyanĩrie iroto ciaku. Cooperative Bank nĩ ka payslip tu.
Agricultural Society of Kenya Central Kenya National Show ni maramunyita ũgeni monani-inĩ ma mwaka ũyũ nĩ tarĩki 9 nginya tarĩki 12 mweri wa 9 mwaka ũyũ kũrĩa Kabiru-inĩ Showground Nyeri kuma thinacara cia rũcinĩ o nginyagia thinacara cia hwaĩ-inĩ. ASK show ĩno ĩthondeketwo gũthomithia ahũri a biacara ene iganda ona arĩmi ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi wa kĩrĩu ona ũrĩa ũngĩongerera magetha maku wĩ ta mũrĩmi. Ũkothome maingĩ megiĩ ũrĩmi wa kĩrĩu ũcemanie na anyiti itemi monani-inĩ maya kuma sekta-inĩ itiganĩte ta ũrĩmi, ahũri biacara nini na nene, kambuni cia kũheana motungata ma mbeca, public sector na private sector, ona akia manyũmba. Kũingĩra no ciringi 300 harĩ andũ agima na ciringi 250 harĩ ciana. Nacio ikundi cia andũ 10 gũthiĩ na igũrũ andũ agima nĩ ciringi 250, nacio ciana nĩ ciringi 200. Ahũri biacara nĩ makaheo mweke wa gũkonania indo ciao na nĩ marorio meke bookings ciao tene kũgerera 0701 749 953. Mucemani uruni uthire mututagia bia na utire kindu turona gicenjia mutumega irio tatu teithia niki turi anogu ngombe ciakwa no irira nyithia na matumbi citarakionana ki nguru ciakwa no kwenja iraija na niguo ndiciheire irio na nikio tumureteire mutaramu na nikio tukite kumukombora ithuĩ ta Nice Choice Mkombozi Fin. Irio citũ ithondeketwo na teknolojia ya igũrũ nĩ quality na ile na standard ya igũrũ. Ni wakuru ni ugashirithitio ni Nice Choice Mkombozi Feeds kuma kambuni ya Nice Mwea. Tukoragwo na irio cia mahiũ ta Dairy Meal, Maize Jam, So and Winner, Pig Finisher, Chick Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ iria itigaga mahiũ maku marĩ na riri, ũgima mwega wa mwĩrĩ na gũkũhe baita mwega we ta mũrĩmi. Na no tukwendagĩria mũtu wa Nice Extra Premium, Nice Extra Ngano na Nice Pure Pishori. Nĩ wĩharĩirie kũgacĩrithia rũciũ rwaku na kothi cia moko. Amũkĩra gĩthomo gĩa gĩkĩro kĩa igũrũ thukuru-inĩ wa Kiambu National Polytechnic ĩrĩa nĩ TVET ĩtongoretie harĩ kũheana kothi cia moko iria irakũhe mĩeke mĩingĩ ya kwandĩkwo wĩra, kwambĩrĩria biacara yaku kĩũmbe ona kana kuongerera mathomo maku makĩria. Kwĩna kothi cia arutwo arĩa manyitire grade ya kuma C plane nginya D plane gũthiĩ na thĩ. Wĩyandĩkithia wĩke kothi cia Applied Science, Engineering, Business, ICT, Hospitality, Fashion Design na ingĩ nyingĩ. Arutwo ni maraheo ngombo cia HELP, TVET scholarships na kĩgĩna kĩa bursary. September 2026 intake nĩ ĩrathiĩ na mbere. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria cera Kiambu National Polytechnic nĩyo KINAP ũmũthĩ kana website ya www.kiambupoly.ac.ke kana ũhũre 0727807713 kana 0734207663. Kiambu National Polytechnic, skills for self-reliance. Mwaki wothe wa nyũmba kana mwene nyũmba endaga mabati ekũgita namo maikarange nginya rĩrĩa kaigua nĩ maikaranga. Ĩĩ nĩ ũĩ atĩ MRM wona magũthondekera mabati ma Covermax wekĩra nĩ wekĩra. Ici na ingĩ makĩria ithandara na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Siri tuna ndagĩka itigarĩte 4 mbere ya tũiguĩte mohoro ma thaa 1 hwaĩ-inĩ ona tinya nĩ ndagĩka 3 itigaire na thĩinĩ wa ndagĩka icio itigarĩte twambe tũkũhutĩrio rĩngĩ ciĩgiĩ Royal Mabati Factory nĩ tondũ kuo kwĩna indo nyingĩ mũno cihutaini na mwako iria cirendio na Mega Sale corrugated box profile nĩ gatagatĩ ka mabati mangĩ maingĩ ta brick tile, kĩndũ gĩgĩtwo Roman tiles, Euro tile, roofing canopies, roll tops, valleys, ridges, ona nginyagia kĩndũ gĩgĩtwo studs and channels. Nĩ gatagatĩ ka indo ingĩ nyingĩ iria irendio na thogora wa discount thĩinĩ wa Mega Sale iria rathiĩ na mbere kũrĩa kwa Royal Mabati Factory. Mabati ta Deca Tile makoragwo na warranty ya nginyagia mĩaka 50. Indo cia gĩkĩro kĩa igũrũ mũno ingĩgũkĩra na marangi kũrutia brick red, jungle green, chocolate brown, charcoal grey ona nginyagia dark blue. Deca Tile ikiri marangi nayo maingĩ kũrutia black combo, brick red combo, brown combo, chocolate green, black, blue, white ona ningĩ charcoal grey. Nĩ gatagatĩ ka marangi mangĩ maingĩ marĩa marĩ kuo. Gauge kũrutia 30 gũthiĩ nginya gauge 26 cirĩ na offer ya Mega Sale. Cera thĩinĩ wa kĩganda ũtinithia mabati kũringana na ũrĩa ũkwenda makorwo maigana, marehwo nginya gwaku thĩinĩ wa mathaa 72 na to ũguo wika. Maũndũ mau mothe magĩthiĩ na mbere gũtarĩ na marĩhi
kuri na nduka ikoragwo kuria kundu gugitwero Dorothy haria hetagwo City Plaza first floor room number 3 na Ikuru kuria gwitagwo Paramount Building Langalanga na Nyukie kuria gwitagwo kana opposite Rubis directly opposite Links Auto Car Wash next to Lovis Park na kukura kundu gwitwa Ruiru ni Thika ni kuria Ruiru ni Ruiru Business Center thini wa barabara nene ya Thika Road gorova ya iguru hurathimo wamukirwa utaririo wegega kuhitukira 0722638383 0722638383 Ede toje gama ya kuma kuria kwa Royal Mabati Factory no gatuke no nduge bwana no gucokia ngatho muno kuri muthikiriria asante sana Ngai atukinyaniria tucemanie rucio njitaukaribwo mukurino ndo wa mutimio mwakoroterwo ciana ni kwihangira have a good evening atumana mudogo to DJ MSCJOJ eni muthikiria ni thengio na Friday Saturday ni ngakorwo handu hetagwo Midnight Gardens bwana Kibo Saturday no iroka Midnight Gardens haria Kibo ndio na nigucokeria muthikiriria ngatho ni marito jeza the award winning DJ Mark George Saperi nani mwingine wewe ayeya nani jitagwo juguna irimo ugie na mahinda mega bye bye Kwa Inoro guku na ni mucie wo tuginotana Inoro FM jetekeria ngonyiti ogeni na nigetha tutirithanie tutwarane imwe kwa imwe oginya rireire handa tha inya cia utuku jitagwo bwana wa Inoro ndungata ya Ngai muturu wa muiru na gutangire gwingire gukwira Jeff Mugaithe ne utomera mohoro ma Inoro hwaini matha imwe na guririkanie kuguthuka kuria gwa cheza maundu ni mega muno ni tondu wina kanya na ni ati urahura thimu uri uhuraga kugerera star 779 hash star 779 hash wahura star 779 hash ukoroni ritaria bere ukabo gathura Inoro ukoroni ria keri ugatwarwo option 1 ni cheza box mathanduku ni mana Mary Mebia Mary Matire riu hau uthure na ningi kwina bonus guku norahuthira ciringi 99 star 779 hash na nigetha ukorwo uri bia-ini na cio thina ukure meshia thaka no igere kicheza ni hitukie nega telefone BCLB license number BK 0000856 netha imwe cia hwaini uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukomenyithio ria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte Inoro FM na itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ Inoro ceceni hakuhĩ nawe Onoro ne Inoro uhige Nakae mothe ne mutare Inoro FM Inoro hwaini Rigathi wa Gachagua ugite ni meheanite gutigirira President William Ruto ndari hindi agakuhiririo tongori wa bururi uyu ringi Kindiki ni oritie maabitha borithi metheme kwegemera mwena nomwe wa kiuteti na tabarĩra-inĩ ũtaũku tũkũmũrĩka kũhingũrwo kwa mathukuru tamu-inĩ ĩno ya gatatũ. Consolidating votes against William Ruto is the most difficult job, and that is what is going on now. And people are saying, why does Rigiji spend all the time in the mountain? I'm just a smart politician. Besi uhuru ni Mlima Kenya. Mlima Kenya imeshaenda na Gachagua. Gachagua has established political dominance of the mountain. Third term bilioni 18 wiki iliyopita tulituma hiyo pesa tayari iko shuleni. The money has not hit the account. No, our course of action is to ask the parents to prepare to pay for the education of the learners. Sare uthuĩ tukiri andu akuru na tutirahota kuma nja ni undu wa nduma. Tumecuma tugurite kwathira nduka. Tuiguire itha. Jeff Muga wa Waithira. Amukira ngeithi ciakwa na gitio kinene ngunyiti ogeni metha-inĩ itũ ya mohoro ĩno nĩ ceceni hakuhĩ na Inoro FM mohoro ma Inoro hwainĩ thaa ĩmwe na njĩra ithiranĩte. Mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathi Gachagua augĩte nĩ eharĩirie gũteanĩria mĩto ya gũkahũranĩra gĩturwa kĩa president na kũnyita mbaru mũndũ ũngĩ oro wothe nĩguo gũtigĩrĩra President William Ruto
ndarĩ hĩndĩ akanungĩra ũtongoria wa bũrũri ũyũ rĩngĩ. Gĩikaro-inĩ na andĩki a mohoro gwake mũciĩ mwena wa Munyoro Mathira kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, Gachagua augĩte arĩ na ũmenyo mũingĩ wĩgiĩ ũkinyanĩria wa matuĩka ma wathani kuma thirikari ĩmwe gũthiĩ ĩrĩa ĩngĩ, akiuga rĩu nĩ ekwambĩrĩria gũcera itarũ-inĩ iria ingĩ thutha wa kũrĩkia gũcokanĩrĩria gĩtarũ kĩa Mount Kenya ta ũrĩa kwagĩrĩire. Mwandĩki witũ Thauri wa Mbogo auma gĩikaro-inĩ kĩu na atũharĩria riboti ĩno. Thutha wa gũtiria andũ 55 gwake mũciĩ wa Munyoro Mathira kaunti ya Nyĩrĩ, kũrĩa akoretwo agĩcemania na mũingĩ na atongoria kuma mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri, Rigathi Gachagua augĩte arĩcemba gũteneria mĩto yake ya kũhũranĩria gĩturwa kĩa ũpresident angĩkorwo twe ũgacagũrwo nĩ aruna ake kũng'ethanĩra na William Ruto gĩthurano-inĩ gĩũkĩte. Have been told and I'm persuaded that the United Alternative Government must identify one presidential candidate to face William Ruto in the next general elections. Kenyans have made it very clear that we cannot gamble or take any risk that might bring William Ruto back. Kenyans are persuaded that we must do whatever it takes, including sacrificing our own personal political ambition, to identify one single presidential candidate. This is the only way to set this brutal regime home. Rigathi akiuga angĩkorwo noyo njĩra ĩrĩa ĩngĩtũma thirikari ya President Ruto ĩinũke, arĩcemba kũnyita mbaru mũtongoria ũngĩ kuma mũng'ethanĩro ũrĩa orotete President William Ruto, akiuga atũrĩte augĩte Rigathi nĩ mũndũ mwĩyendi ona gũtuĩka ndarĩ amenya kaimana, kuona ona arĩ mũnini wake atũrĩte amũnyarirĩte, no rĩu nĩakũmũmenya kuona nĩwe ũgũkorwo arĩ rũri rwa ũrũmwe wa mũng'ethanĩro. Let me tell him, he is saying I'm divisive. I want to assure the people of Kenya I'll be the unifying factor in the identification of a single presidential candidate to face William Ruto. Rigathi ũrĩa ũkoragia gĩikaro-inĩ kĩrĩa kiuma na rũrĩra rwa Gen Z augĩte thĩinĩ wa cikaro ici mũingĩ nĩ rwacakaire nĩ rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ kũhagũka, gĩthomo, ũgitĩri na mangĩ kũrĩa morĩtie mathomo matarĩ marĩhi macokio na thirikari njerũ yaingĩra kĩmera gĩũkĩte. In our country, the people told me that they are completely crushed and the gains made over the years have been eroded in a record 3 years. Kenyans told me they need the next administration to bring back better free primary education and secondary education. Healthcare system is broken. Kenyans want drugs in hospitals. Kenyans told me that they need the next administration to sweep clean the healthcare sector in our country. Access to healthcare is more than just the SHA registration. We must align and implement 6 building blocks of having effective service delivery, a motivated health workforce at county and national level, health information. They are worried about the rising cost of food and farm inputs, failed agricultural value chains, state-sponsored destruction of our cash crops like tea, coffee, pyrethrum, sugarcane, cotton, among others. Rigathi agĩcakaya nĩ njũragano cia mbeũ njĩthĩ iria itabanĩtio nĩ mbatoni ya maabitha a borithi arĩa magitagĩrwo nĩ thirikari, kũrĩa augĩte nyũmba cia ihoero ituĩkĩte gĩtumĩro kĩa mbara ona thengia wa kanitha kũnyita mbaru William Ruto kũingĩra wathani-inĩ. The security of our nation remains a great concern for Kenyans. The people told me they cannot understand how a police vehicle can be used to ferry goons. They have never seen in history where criminals operate hand in hand with the police. Kenyans want the goon culture in their country swept out once and for all. Hadi ni Noro FM kuma kaunti ya Nyeri, Jeta Theuri wa Bogo. Tũgĩthiĩ na mbere na ciĩgiĩ ũteti, athuthuria maũndũ megiĩ ũteti nĩ magithĩtio kĩene ũhoro wa kwĩrĩkana atĩ President Mũhuru Wĩra Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ agakorwo na uge mũnene wa kĩũteti hĩndĩ ya ithurano nene cia mwaka ũkĩte. Magũte na thengia ya mwaho wa thirikari kuga atĩ Uhuru nĩ aranyitanĩra na atongoria mũng'ethanĩro gũtigĩrĩra President William Ruto nĩ ehera ũtongoria-inĩ. Uge wake ndũkĩrĩte gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya na ona kuo kũrĩ na andũ angĩ marĩ na uge mũnene kũmũkĩra tore warĩ mũnini wa President Rigathi wa Gachagua. Mwandĩki witũ Joel Kimani wa Njuguna nĩ aramũrĩka ndeto ĩyo.
riri utigarite o mwaka umwe tu mbere ya githurano kinene gitafanio guku bururi-ini urugari wa uteti uthiite na mbere na kwambatira ateti a mwaho wa thirikari makionekana gukirira President Uhuru Kenyatta. President William Ruto hamwe na thiriti yake hakuhi tirimwe kana meri maigwikite magiukirira President Uhuru makimugweta ariwe ukoretwa akirugamirira mishemanio ya mwaho wa mung'ethaniro ndeto iria Uhuru ateanirie. He chose to do what he's doing, organizing the opposition and sponsoring them. And in your own assessment, these people in the opposition, do they look that they have any idea of where they are going? Mimi sitaki kuitwa sponsor bana, mimi sitaki mambo mengi. Mimi nimesema ya kwamba chaguo ni la nani na hakuna haja ya kulazimisha Mkenya yeyote kwenda upande huu au upande huu. Wakenya watajichagulia wenyewe. Profesa Naituli Gitile uria ni muthathauri wa maundu ma kiuteti guku bururi-ini augite ona thengia wa Uhuru gukorwo ahurukite wira ari na uhoti wa kurugamirira mishemanio ya mung'ethaniro na gukanyita itemi nene hari matua ma uria ugathurwo githurano-ini kia mwaka ukite. Uhuru ana mchango kubwa kwa uchaguzi ule unakuja kwa sababu base ya Uhuru ni Mlima Kenya. Mlima Kenya imeshaenda na Gachagua. Gachagua has established political dominance of the mountain. Uhuru belong to the past as far as Mlima is concerned. So he can give moral support, he can give financial support, but I don't believe he has the capacity to mobilize the mountain in any direction. That thing does not happen. Uhuru muthenya wa ira akiaria ari mwena wa Kitale araugire ndari na itanya oriothe ria gucokereria uteti-ini. Indi Profesa Gitile akiuga Uhuru no akorwo na wendi munene wa gugakorwo na uge munene githurano-ini kia mwaka ukite. And the personal opinion, I've never believed Uhuru would trust the opposition more than he trusts Ruto. And I therefore don't think that the tag of war they're having with Ruto is genuine. It's not genuine. If Uhuru want to rope the opposition, he should do it secretly, but not openly. Handu-ini haceceni hakuhe nawe Inoro FM kuma Moro kaunti-ini ya Naikuru ni njitagwo Joel Kimani wa Njuguna. Munini wa President Professor Kithure Kindiki ni uritie maabitha borithi guku bururi-ini metheme kwenderera mwena oro wothe wa kiuteti akimoria marutage wira wa gutungatira muingi tore gatiba yathiriirie. Aheanire uhoro ucio hindi igongona ria kuhumba thumbi maabitha a gikiro gia cadet njera-ini ya Ruiru kaunti-ini ya Kiambu tore Moses Gigi aratariria. Njera-ini nene ya Ruiru magana ma maabitha a njera gikiro gia cadet ni mahumbitwo thumbi igongona-ini riria rigutongoragio ni munini wa President Kithure Kindiki uria uritie maabitha aya kwaga kwenderera mwahu kana mutongoria o wothe wa kiuteti. As officers of a disciplined service, your authority must never become an instrument of partisan politics. This responsibility becomes even more important as our country approaches the next general election. Your loyalty does not belong to any candidate, party, or political interest. Your loyalty belongs to the Constitution, the Republic, and the people of Kenya. Political competition must never become a contest against peace. Our security institutions must protect the constitutional space within which Kenyans exercise their democratic rights while remaining firmly above partisan politics. Minister wa ugitiri wa thiini wa bururi Kipchumba Murkomen akiuga he bata ruhonge rwa njera rugakorwo na muhari thiini wa kioneki gia thutha wa mwaka wa 2030. We want the prisons department to be part of the conversation of the vision beyond 2030 so that we modernize our programs, we improve our equipment, we make sure that this service is properly contributing to the development of our country. Allow me to appreciate the government's commitment to advancing prison reforms through improved working conditions, enhanced remuneration packages, improved housing, strengthening of our workforce through recruitment and modernizing prison farms and industry. Ino ni ceceni Inoro FM Ruiru na ni njitagwo Moses Ngigia. Na riu tuhukire riboti iria gututhondekera muthingi wa ndereti tuhwa-ini wa umuthi thiini wa tabarira ya utauku na wagi wa kigina gia kuigana kurugamirira mathomo mathukuru-ini ma muingi na uthiite na mbere na gucungirira mathukuru kugumirwo ni mathire. Atongoria ngwataniro ya arutani a mathukuru ma secondary guku bururi-ini KUPPET
makiuga arutani anene matire maramukira mbeca iria thirikari irauga nitumite. Kuppet yugite arutwo makoretwo makiamukira ciringi 16,456 oro mwaka ithenya-ini iria ciringi 22,244 iria ciathiriirio watho-ini wa kuramata githomo. Na tore morikitwo ine wa Kamukwa aratariria nake President William Ruto athiete na mbere na gukinyiriria ati thirikari ni irikitie kurekereria kigina gia ciringi bilioni 18 kuri mathukuru mothe ma muingi guothe bururi-ini iria cia kurugamirira mathomo ma arutwo tamu-ini ino ya gatatu. Riri arutwo majitie gucoka mathukuru-ini tamu-ini ya gatatu na ya mwisho mwaka uyu. Arimu anene mathukuru-ini maya mathiete na mbere na gutetia kurituhirwo ni murigo wa mathire na uria umagumeire kurumirira gucorithirio gwa kigina kurekererio ni thirikari na koguo kumatiga mateharirie kuigana kwamukira arutwo aya. Moses Ndurima ni munini wa mwikarigiti wa ngwataniro ya arimu a mathukuru ma thekondarĩ Kuppet bururi-ini. Schools are least prepared because there has been pending bills in the release of school capitation, and of course the schools are suffering debts right now. Mimi nimefurahi ya kwamba watoto wetu wanafungua shule wiki hii. Pale nyuma pesa ya kusomesha watoto ilikuwa inawafuata shuleni. Baada ya watoto kuripoti mwezi moja, mwezi mbili ndio pesa inatumwa na serikali. Lakini nimesema hiyo ibadilike. Kuanzia mwaka huu Januari pesa inatangulia shuleni, watoto wanafuata baadaye. Ugioyo ukite thikũ imwe tu thutha wa mutongoria wa bũrũri William Ruto ari kaunti-ini ya Taita Taveta kwanarĩra atĩ thirikari nĩ ĩrĩkĩtie kũrekereria ciringi bilioni 18 kũrĩ mathukuru gũkinyanĩria igai kũrĩ o mũrutwo na kuregana na mĩario ya arĩa marauga atĩ mathukuru matiamũkĩrĩte mbeca. Hata saa hizi pesa ya kusomesha watoto wetu wa third term bilioni 18. Wiki iliyopita tulituma hiyo pesa, tayari iko shuleni. Watoto wakifika shuleni kesho watakutana na pesa kule shuleni. Ngwatanĩro ya Kuppet ĩthiĩte na mbere na kuuga atĩ riboti iria mamũkĩrĩte kuma kũrĩ arimũ anene nĩ atĩ matirĩ maramũkĩra mbeca, ũndũ ũrĩa wa gũcũngĩrĩra aciari kũrikarikia guoko mũhuko kũrũgamĩrĩra gĩthomo gĩa ciana ciao. Our sports check from the principals, the money has not hit the account. No, our course of action is to ask the parents to prepare to pay for the education of the learners. Kũringana na riboti ya ngwatanĩro ya arimũ anene a mathukuru ma secondary Kesha, mathukuru matiganĩte mamũkĩrĩte ciringi 16,456 harĩ o mũrutwo harĩ ciringi 22,244 marĩa o mũrutwo agĩrĩirwo kwamũkĩra na gũtiga ithenya rĩa ciringi 5,787 harĩ o mũrutwo. Thomo theru makerekerio kũrĩ thirikari kuona kana nĩ kũhinga mwanya ũyũ. Adina mũciĩ gũtuginotana Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi. Niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamukwa. Ngatho Wainaina wa Kamukwa. Na hihi uri ta muciari kana ni mwiritwo ni arutani anene ni mugubatara gukorwo mukiongerera mbeca ni gukorwo thirikari ni ikoretwo na mutugo wa guciarithagiria mbeca cia capitation na to guciarithiria tu ikoretwo igitumwo na mbeca itaraigana kurugamirira arutwo kuringana na uria watho wathiriirie. Kurarikana ciringi bilioni 18 ni irarekereirio kiume kiugera riho na president akauga umuthi ciana igicoka umuthi na rucio cigakora mbeca already cikinyete thukuru. No wathikiri muno ungi wa ngwataniro ya arutani anene a mathukuru ma secondary Kuppet makauga gutiri ona ndururu irira hit account cia fegi cia mathukuru. Tugakirigwo no uraria ma no ni tuge kwa ihinda ira thirikari ni ikoretwo ikiuga ikiaria na mithia iri ya kanwe kaugo no gwakorwo hihi undu ucio tiguo hanikite kuria ground uguo tukwihoka arutani ni tondu acio nio mari na account cia mathukuru nio maroraga na account thiku ici defataraga ati utinde ugithie fegi ni kwara line nigetha umenye wina thimu yaku ni uikara ukirefreshaga uguo no kona kana gwi kindu kingirite account ini nigetha ukihote kugurira ciana mutu wa ngima ona kana kugura indo iria ingi mbeca icio ibatie gukorwo ikirugamira. Ni tugukorwo tukimurika ndeto iyo wega na we uri ta muciari aikorwo ni mwititwo mucemanio wa annual general meeting ta hindi no kora higitwo thukuru kurira mathukuru maingi maretanire micemanio iyo na maita maingi hindi ya muto mucemanio tocio muthia kwirwo kuhana gutari tuna pending bill cia bia ciganona mbeca iria thirikari itakoretwo ikiriha overtime na ni tukoragwo tukigura indo uguo suppliers aitu no marathi na mbere na gutwetia bia na thirikari ni hangathirie gutuma kurikia mbeca icio uguo muri ta aciari ni nyumu gukuhehenga murigo ucio gikorwo ni mwiritwo karuta kau kana murona dalili ya kwirwo ni nyumu mukuongerera mbeca icio nigetha mathukuru mahote kurana no twende kwaraniria nigetha tumenye
mbeca ciraga kugomanio cithiaga ku wao kone cio ciika campaign ene tukurika ndeto-ini yo wega tukimenye aya marathaka na githomo kia arutwo aitu nia tukithina mbere twambe tutigane na icio kidogo na aikaria Ngong mwena wa Kajiado ya Rugongo ni moritie kamiti ya mihaka na ithurano IEBC itugirie uma na waragania mehariri-ini ma ithurano nene cia mwaka ukite na amwe aria maranyotera iturwa ngurani magute hari bata mwerekero uria IEBC iriga kwanirira uthingatithio hatari kwenderera ateti aria mena uhoti munene wa kimbeca amwe noguo ni moritie ciama ciothe cia kiuteti iheo mieke iganaine hatari kunyarara ciama iria itari na ngumo nene ya kiuteti tore wa Cuka wa Kiarie aratariria Koromerera mitaratara iria irigite kurutwo ni komishoni ya ithurano na mihaka guku bururi-ini IEBC yegemainie na maundu maria ateti mabatie kurumirira riri twerekeire uteti-ini wa mwaka wa 2027 amwe aria mararuirira iturwa cia utongoria ngathi-ini itiganite Kajiado ni marutite mawoni ngurani na kuria onao maikitie ritana kuri komishoni ino. Kwa marĩtwa ni Julius Boro the aspirant wa gĩtĩ kĩa MCA ndirauga ati ni wega tondu tutari na rules iria tubatie kuhuthira tutingihota gukorwo twina bururi utari na mwerekera ni wega ni tukurumirira mawatho macio ma IEBC na ona magituhea mawatho macio ni wega mamakinyiririe na mamarumiririe kuri o muteti o wothe gutari kwegemera ati ni wa kiama giki kana giki either ya opposition kana ya thirikari-ini. Oho kana ciama cia kiuteti matariirie murutire wa wira wa mundu niguo ukumwaririria kuri muingi. Ari guku gwitu Mount Kenya turona gufometwo ciama nyingi nicio ici imwe turacieta tukunia kana tuhurubaro twa blue twa yellow tondu ithuĩ hakwa niĩ njũĩ kĩama nĩ kĩmwe na mũtongoria nĩ ũmwe. Nĩ uge aikari a Ngong maugĩte ihinda-inĩ rĩrĩ o matirathura mũndũ nĩ ũndũ wa mĩthingi ya ciama ĩndĩ marenda atongoria mekũmarutĩra wĩra. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Veronica. Rita rĩrĩ turenda gũcagũra mũndũ individual kuringana na uria tuonire tondu hingo wengi ni matwatengereire thuti tukira ni megututeithia na matiri undu matuteithirie riu turenda turore tuthure andu individual tutiguthura kiama ona ingi ni mahamite makauma kiama kiria marari magoka kiama kia DCP hihi makira ni tukumathura. Gerifotera Inoro FM kuma kaunti-ini ya Kajiado getwo wa Cuka wa Kiarie. Na riboti ya Cuka wa Kiarie riu gutuhe mweke wa guthie nginyagia matura-ini thiini wa tabarira ya mohoro kimuruti tumenye uria matura maitu marathie na mbere na kwigariura nigetha thutha ucio mohoro kimuruti makirika turike tabarira-ini ya utauku hwaine wa muthi. Mohoro kimurutio tugikurehera muria tukuhungiire kuma kaunti-ini citu. Riu ni tuigire kaunti ya Naikuru. Mbeũ njĩthĩ nĩ moretio kwaga kwĩingĩrania na ciĩko cia wĩkinaĩ nĩguo gwĩthema gwĩkora guoko-inĩ kũru kwa watho harĩa mbeũ njĩthĩ aingĩ arĩa manyitĩkana marigagĩrĩria njera magekora magĩtungata cioho cia mĩaka mĩingĩ. Amua vizuri vile ambavyo inavyofaa ili maisha yako pia ya baadaye iwe vizuri. Nĩ rĩtana rĩikĩtio nĩ Benson Lukiria mũndũrũme wa ũkũrũ wa mĩaka 34 ũrĩa wakundĩkirwo kĩoho kĩa mĩaka 20 thutha wake kũnyitĩkana na mahĩtia ma ũici wa hinya ĩndĩ aratungatĩra kĩoho kĩa mĩaka 13 njera-inĩ ya Naivasha. Mimi wakati ambapo nilipoamua vibaya nilipelekea maisha yangu kuwa katika hali ambayo ni ya shida. Nashukuru Mungu kwa sababu baadaye nilikuja nikaamua vizuri baada ya kukaa chini na kuweza kuwaza. Onao maabitha a njera makiuga mbeũ njĩthĩ aingĩ makoretwo magĩtabania ciĩko cia ũmaramari makĩũrio kũgarũrĩra mĩgendere yao nĩguo matigekore njera-inĩ. Ndeto Kĩmũrutio kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru ni njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Riu nĩ tũhungure Kajiado County tuigue nĩ marĩkũ meyumĩrĩtie. Igongona rĩa mwanya nĩ rĩtabanĩirio mwena wa Imalimba Kajiado ya gatagatĩ rĩrĩa rĩkuruhanĩtie gĩkundi kĩa nyanake a mĩrani kuma rũrĩrĩ-inĩ rwa Ukabi na kũrĩa mamũkĩrĩte mathomo na motaro megemainie na gwĩthemana na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia. Felix Maritei cibu wa mwena ũyũ nĩ ũmwe wa arĩa mararĩ igongona-inĩ rĩrĩ. Mihadarati ama madawa. Kwa hivyo wachungaji hao wamechukua muda na leo wakaleta watoto hawa, wakaleta professionals wakuja waongelesha watoto maisha yao ya kesho ya baadaye. Na hii imeturahisishia kazi
kama machifu na manaibu wa chifu ama ofisi yetu ya administration, kwa sababu watoto hawa wamekuwa wakifundishwa kwa likizo pamoja na kuwa na zile homework zao. Kwa hivyo hawana nafasi ya kuenda kuungana na watu ambao wanatumia madawa ya kulevya. Kwa hivyo tunashukuru Mungu na tunashukuru community hii ya Irpatimaro scheme ambao wamefanya kazi vizuri. Tuna abstain vitu zingine ambayo haifai kwa mila na tulete ile ambayo inafaa kwa mila. Nafaa vizuri kwa mila yetu, tuongelesha kama wazee, lakini tuongelesha kama profession, kwamba tuambie kwamba Ndeto Kimurutio kuma kaunti ya Kajiado Getwo Wacuka wa Kiarie. Riu reke tuhungure kaunti ya Kirinyaga. Mundu umwe kuma gicigo-ini kia umbunge gia Gicigo no athararatara thutha wa gukorwo kwina nyumba ikorirwo ikigwata mwaki na gucina imwe cindo ciake. Ni njanga ya mwaki kwa Aroni wa Cira guku ka mugunda, nyumba yake ya gwatwo ni mwaki, na ningwenda gucokeria andu maka mugunda ngatho na njira nene muno tondu ni mateng'erire nebenya na maonania ngwataniro nene muno na mabota kuboria mwaki ucio. Koguo ria ndaburirwa thimu niyo ni ndaburira ngari ya mwaki ya Kirinyaga na njokie ngatho muno tondu onamo ni mateng'era muno no makora andu makamugunda namo ni megusomokete. Ingana Caroline Mureithi, kiumo kia mwaki ugitamenyekana kuria kirakorero gikiuma. Tutingiuga piu haswa kiria kiambiririe mwaki ni kina tondu gutikiuma na mundu no mwaki wonekire kuria iguru no riuta mundu andu matikiagaga gu speculate. Koguo tungicira no gukorwo ni thitima igire na failure koguo ciatuika cia kuripuka. Ngiribotera Ndeto Kimurutio kuma gicigo-ini kia umbunge gia Gicigo kaunti ya Kirinyaga. Njitagwo Johnson Mureithi. Nituhungure kaunti ya Nyandarua. Aikari a wodi ya Ruri gicigo-ini kia umbunge kia Olkalau ni maracaka na gukaya iguru wa wagu wotungata mukinyaniru kuma kuri thirikari ya kaunti na atongoria aria mathurite makimoria kumatangikira. Bara nicio njuru na no kuri uhoro wa kwaga thitima. Thirikari nayo ona gutiga kwiriria no kugate Malaria ihinda-inĩ naguo ũteti gatagatĩ ka atongoria athure na arĩa matarĩ athure ũthiĩte na mbere kũhiũhia ciande nginya ũtungata kũrĩ mũingĩ ũkĩaga kaunti-inĩ ĩno. Ngĩribota Ndeto Kimurutio kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Patrice Simbili. Mwacio ni mutongo kuhongeire thini wa Mohoro Kimurutio kaunti-ini citu. Uma na waragania wa Ndeto tabarĩra-inĩ ya Ũtaũku. Ũtaũku wa Ndeto. Mathukuru ni mahingũrirwo kwambĩrĩria muthenya wa mũthĩ Monday ya tarĩki 24 mũno makĩria mathukuru ma mũthingi, na muthenya wa rũciũ namo mathukuru maingĩ ma secondary ni magakorwo makĩhingũrwo. Noguo arutwo ni maratanya wona maco mathi kũrĩa thukuru mahote gũthoma kwa ihinda rĩa tamu yo ĩrĩ yothe, na mostly tamu ya gatatũ gũtikorwo na mid term, ũguo nĩ gũthoma mathi matindĩkĩte nginyagia mweri-inĩ wa 11 na koguo makĩhinga thukuru for the long holiday. No kira kĩramakania nĩ atĩ kamũtugo gakoretwo ho thĩinĩ wa thirikari ga gũcerithagĩria mbeca cia capitation gatirĩ gathira, na thĩna ũyũ ũkururĩtie mathukuru thĩna-inĩ mũnene mũno wa gũkorwo na pending bills. Atĩ ũkoraga rĩngĩ na arimũ amwe anene makoragwo metereirwo harĩa gate-inĩ na banga nĩ suppliers. Mũndũ nĩ supplier mboga, nĩ supplier mũtu, nĩ supplier mbembe, nĩ supplier indo iria ingĩ. No atũraga athiaga wabici ya principal akerwo mbeca no iratũmwo nĩ thirikari ititumagwo, na ciatũmwo igatũmwo itekũigana mũigana ũrĩa wagĩrĩire, kana igagĩtũmwo icereirwo ikago serve purpose ĩrĩa yagĩrĩire. Na nĩkĩo ngwatanĩro ya arutani a mathukuru ma secondary gũkũ bũrũri-inĩ KUPPET yugĩte rĩu harĩa gũkinyĩte arutani anene matirĩ na wĩki ũngĩ o tiga kwĩra ithuĩ aciari tũcoke mũhuko-inĩ tũrĩhe mbeca makĩria, tondũ thirikari ĩrĩa ũrĩhaga igoti we wĩta mũciari nĩregete kũhũthĩra igoti rĩu wega
inegerane mbeca iria ciagĩrĩire kũrĩ mathukuru ma secondary na ma primary ma mũingĩ, ti private, twaria ũhoro wa mathukuru ma mũingĩ. Na nĩkĩo nginyagĩrĩru haha tũkinyĩte, thirikari ibatiĩ gũkorwo erekereire ciringi 22,244 harĩ o mũrutwo. No nginyagia haha tũkinyĩte erekereirio ciringi 16,456 na thendi 60 harĩ o mũrutwo. Ithenya-inĩ rĩa ciringi 22,244. Ũguo nĩ kuuga atĩa? Atĩ o mũrutwo ena shortfall kana ena thirĩ thirikari itarĩhĩte wa kũrũgamĩrĩra gĩthomo gĩake wa ciringi 5,787 na thendi 40. Kĩu nĩ gĩcunjĩ kĩa 26 harĩ igana. Ciringi ici 5,000 almost 6,000 ũngĩ round up to the nearest 10. O mũrutwo ũcoke ũtare mamirioni ma arutwo arĩa me gũkũ, ũcoke mamirioni macio ũmagayanie na mathukuru, nĩ ũkuona mathirĩ marĩa mathukuru menamo. Na hingo ciothe hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa na thĩna ta ũyũ, thĩna ũcio ũcokagĩrĩra aciari, na nĩkĩo waigua KUPPET marauga arutani anene matigũcoka gũkua mũrigo ũcio wa kũhĩtagwo gũkũ na mabanga na mĩguĩ na mĩcare nĩ suppliers nĩ ũndũ wa kwaga kũmarĩha mbeca ciao. Yaikio ikagia rĩngĩ no magatirĩka mũciari. Nĩ ndona ndĩ mũciari nĩ thomithĩtie tũgetwo mũcemanio wa annual general meeting. Tũkerwo kwa hinda rĩa mĩaka igana ona thirikari ĩkoretwo ĩgĩtũma capitation tũbeca tũnini, na nĩ ũndũ wa ũguo nĩ tũthiĩte gũke pending bills pile igakinyanga mirioni cigana, na rĩu kĩrĩa cingĩka kana nĩ aciari arĩa marĩ kũnyu mũtanoka mathomithagia ciana hĩndĩ ĩyo, ũcio nĩ marĩkirie na magĩthiĩ. No inyuĩ nĩ mũgũkua mũrigo ũcio mũrĩ ta aciari arĩa erũ, nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere na kũhũthĩrwo nĩ mũrigo o tũgĩthomithagia ciana cianyu. Tũtindĩkĩte o twĩna mwĩhoko atĩ thirikari nĩ ĩkũrekereria mbeca nĩgetha pending bills ici cihote kũrĩhĩka. Pending bills nĩ ndũ? Pending bills nĩ mathirĩ marĩa hihi ũrĩ ta thukuru kana ũrĩ ta mũndũ kĩũmbe warutirwo wĩra kana waheo services kana waenderio goods, indo ta mbembe, in case tũngĩrora ũhoro wa mathukuru, kũrĩ andũ macapuraga mbembe, mboga kana vegetables, kũrĩ mendagia nyama, kũrĩ mendagia mĩgate, mũndũ ta macio ũguo. Mũndũ ũcio acapuraga indo agacoka akarĩhwo baadaye. Rĩu mũndũ nĩ aneanire rĩngĩ kabiacara gake gasustain-ĩtwo nĩ roni, atwaraga thukuru mboga, mbembe, ndũ athire na gũkũ gĩtarĩ akĩgũra mbembe rori cigana ũna, agĩũka agĩtengemania kũu thukuru, kĩrwo thirikari wona yarĩkia kũrekereria mbeca nĩ tũkũrĩha. Matũra ũguo, na tondũ principal ekĩruta mbeca mũhuko wake rĩ, egwĩka atĩa? Rĩu hau nĩho akinyaga ũkaigua aciari nĩ metwo makerwo gwa imondo mũrute mbeca iria irabatarania. Na president arauga last week nĩ mararekereirie kana ministry ya gĩthomo nĩ ĩrarekereirie 18 billion Kenya shillings iria kuga atĩ arutwo makĩhingũrwo ũmũthĩ megũcikora kũu. Nona nake mũthuri ũgwĩtwo Nthũrima ũyũ nĩ wa KUPPET akauga gũtigĩruta kĩu arutani monete, na president aracoka ho akauga arĩa marauga gũtina mbeca cikinyĩte mathukuru andũ acio nĩ ũteti marahũra. Ariguo arutani mambiri kũhũra ũteti na gĩthomo. Ruti ateti mararia ici nĩ maabitha kana nĩ officials a ciama cia arutani gũkũ bũrũri-inĩ. Na hwainĩ wa mũthĩ nĩ tũtĩkĩte gũkorwo tũrĩ na mũthuri ti Karĩnga Mũno, heo nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa arutani bũrũri-inĩ KNUT, nĩ arutani kana mathukuru ma mũthingi. Andũ acio aigwo twatara hau na mathukuru ma mũthingi no mabataraga kĩgĩna kuma kũrĩ thirikari and so on and so forth. No andũ arĩa mahutĩtio mũno nĩ arĩa a secondary, tondũ maita maingĩ ũkorwo kũrĩ boarding, mathukuru ma kũrarwo nĩ arutwo acio nĩ marĩndĩa, nĩ marĩndwo makorwo na maĩ ma kũhũthĩra, nĩ marĩndwo makorwo na tũmaũndũ tũrĩa tũngĩ na katharika. Njatharika mũno gũkorwo akĩaranĩria na Karĩnga Mũno, henake Kim Joe kuma kũrĩa mwena wa Moro kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ gũkorwo akĩaranĩria na aciari nĩgetha tũigue nao hihi ndeto ĩno ĩramatwarithia atĩa. O mwaka year in year out aciari matũraga makayaga thirikari ndĩtũmaga capitation hĩndĩ ĩrĩa kwagĩrĩire, kana ona ĩkaga gũtũma mwaka tarũ ũngĩthira, tarũ mbeca icio kũratuĩka itigarĩte ciringi
almost 6,000 itari iratumu 7,000 6,000 itari iratumu kungikinya twakiri mwaka uri ungi ucio ndimenya kana ituika njura nago kana cingigatumo igatumo cirugamirire kina itina serve purpose ire yagireire. Haya thomedo miriri cigano na Jeff Besha ni itomwo mathukuru-ini noti na kanua ucio ni waci kuma na nyuki ng'ang'a wa Karatau ndemete meigi aciari ni ahinyiririku muno ogwo thukuru riu no Ngai atuteithirie aciari. Haya Gado wa Bunda kuma Kimunyoro Kieni gwitu ni tutwarire ciana na mwarimu munene Madam Mathenge na Madam Ngujiri na maciamukira guciragwo na maciamukira auria ki ndinona ndumiriri ndirareka wega na kula mwisho-ini. Sijui venye tutafanya mwanzo hata chakula hakuna. Kama mimi niko na 4 grade 8 grade 6 grade 3 na PP1 ucio ni irogo kuma Kihuyo Nyeri. Hari ungi kuona tianyandikira haha ni i-copy your message. Jitogo John kuma Mwea. Yo ndiratora na topic itu muthenya umwe ndatoro mathaa ni mathiangu ndenda tuthie imwe kwa imwe nginyagia kuri njathani kamwe nigetha turehere muthuri tikarenga monohe nigetha tutaririe mari tarutani madiraga ate na ndeto eno na tondu ni njui no undu uri muritu muno koragwo uri muritu muno kuiguithia ciari ati riu ni mabati mongongerere mbeca na mbeca already ni matuirirwo feedi ira mabati gukorwo makiriha na makariha aciari ni mahingitie uigiririki wao makariha feedi iyo no igakorora ndiraigana. Mundu wanjira Jeff gucirithirio kwa mbeca cia capitation ni ugwati munene muno tondu hena chain nene arutia wira supplier angi ni mathire moire nigetha ma supply irio murigo uyu wothe ni aciari marakuithio ucio ni Njuguna Waziri kuma Kinyona. Ucio ni uhoro wa ma ni gugurathi message ici cia koira iraraiha muno ndiahota guthomagia mwisho. Ni Mwangi kuma Murang'a riu thirikari no ni remirwo ni wira tene ni matuthumbure piu kahinda ka mwaka uyu ucio ni arakara. John Muthoga nyina wa Thu kuma Kiamathari Githumu mwarimu ndangihenania taru ciana icoke itikarekwo cikare mathukuru. Mihang'o ya gucokia arutwo thukuru ithui aciari ni twihariirie no thirikari ni ratuma tuhahuke tondu arimu na thirikari no ngucanio ni Mwangi wa Kigoco. Haya Kanyimari mari kuma Caragita thirikari ino twinayo ni tayaremirwo ni kuhingia iriko ciayo tondu kuma oyathuro arimu matoire manegenete ni mbeca kwaga gutumwo uria cibatie. Haya ndikwamba guthomera ngi ni tondu mathaa macio ni mathianga muno. Jathani turehere muthuri tikarenga muno he atuteithie gutaukirwo ni ndeto ino guthiaga atia. O mathire micamania yao ri matuma representative wao kuri ministry ya githomo meragwo mbeca iraga kutumwo ni tondu wake. Karibu sana. Ni ngatho cia mwanya Jeff na atauga agitariria muthenya umuthi turakimurika mihango ya gucokeria mathomo thiini wa tamu ya gatatu na ya muthia thiini wa mwaka uyu wa 2023 na gikire na mikarigiti wa ruhonge rwa utetera ihoto cia arutani guko bũrũri-inĩ NAT no itagwo Karinga Munuhe na tukabirie chairman tamba gututariria uria macukuru makehia na kohinda riri uhoro wigie mbeca iria cikiamukagira kuma kwi thirikari. Ni wega athikiriria maritwa makwa ni Patrick Karinga wa Munuhe niwe muikariri wa giti wa Kenya National Union of Teachers. Gwenda kugweta migambo minini igimainie na githomo gitu tondu twahingura githomo gitu muthenya wa umuthi. Nyambe njuge ni try na ihinda riega hindi ya rutha kuria tutaiguite maundu maingi megemainie na arutani aitu kana megemainie na ciana citu iria tukoretwo tugithomithia na tukihingura githomo gitu muthenya wa umuthi ni turi na maundu maingi na maundu maria muno mahutitie muciari ni uhoro wa marihi ma githomo maria twiritwo ni president witu wa bururi uyu tondu ni agwetetio guo na tukaigua
ati kindu gigwitwo capitation kana mbeca iria thirikari ituheaga niguo ciana citu ithome tukerwa ati mbeca citu iri ciana citu iri thiini wa mabengi maitu. Maundu macio nimo turenda kuria atongoria itu head of institutions matu confirmire muthenya wa umuthi tondu kiu nikio gingiko kiri gikeno gitu tukigwa ati ciana citu itigucokithio na micii ni undu wa ringi na ringi wa ukorwo matari na mbeca iria tureciria ati ni igukorwo igiteithiria ciana citu ikorwo ikihota guthoma. Nake muciari kiria kinini angikorwo akirwo akiruta ni undu wa guteithiriria ari kalamu ari mafuku tukenda kumera nao nima tonye muhuko kindu kinini niguo tuteithiririe mwana witu. Na bona Karinga ntuira kuigua thirikari ikiuga ati ni kuriha arutani aria marugamire igeranio nene mwaka muhituku. Undu uyu ni mukinyaniru kana ni ukinyanirio? Ningwenda gucokeria Ministry ya Education ngatho ni undu wa ukorwo tindikanite na horo ucio na arutani aitu aigi ao tuge 97% ni makoretwo manyitete mbeca icio ciao. Tugakenda kwira mundu witagwo Kenya National Examination Council ni twathie kuingira ihinda ringi ria igeranio tungimuhoya kindu kimwe ndakarehe itheru ringi tariu arendire gwika arutani aitu ni akorwo ehariirie wega ni tondu arutani aitu ni makwendwo makirikia ke wira ucio wa kuraigeranio tui ati ni wira ukoragwo uri muritu ni wira ukoragwo mundu eheanite gukira tene na ihinda riri muno ni tukwenda kugweta undu umwe kigeranio kia mwaka uki gigwikwo na mbura nene muno kuringana na turerwo ni ara mararora rera tondu turerwo yo ni nweri kuo twanona arutani makiringia kigeranio kundu nginya mararingia kigeranio ona marutete nguo niguo mahote kuringa rui tondu ria waruta iratu nda kuenania ati nguo imwe cia kundu nacio tondu agire korwo kiringa ndwagire korwo kiringa maguru matheri ona ange tukaigua ni matwarirwo ona ngari ici ndu wa barabara maitu mamwe ni twamenya ati ngari icio ni igakorwo ina thina koguo tukoiga arutani aitu kaitu igeranio no nake mundu witagwo Kenya National Examination Council akorwe hariirie gu compensate kana guturiha marihi maitu na ihinda riria riagiri. Na arutani kwambiria mweri muhituku ni makorirwo makiambiria kugerwo mushara kuringana na ngirimiti ya mwakorirwo mugikiranira. Kugerwo kwa mushara guku ni kuraringana no uria mwatanyaga na maundu maria mwakorerwo mukiruira. Ni tuge muchara wa CBA uria maraheirwo no uria tweranire mbere president atanahota gukorwo twaikara thi nake akiuga maundu maria angenda arutani makoma makiguanira na mwandikani. Koguo ni turenda kuga atiri CBA iria njega na iria tuiguanire na promotion nirie kuma mundu gwitwo SRC kana Salary Elimination Commission yarikia ku harmonize maundu maratwaiguanire unions na kindu gigwitwo TSC. Ni ati ya matanya maku ni mariku riri tukirekeire ihinda ria igeranio cia kibũrũri. Na ngirikia ni ngwenda kuga na njiri arutani magire na gukiririria twigite guikara thi na mwandikani witwo Kenya Teacher Service Commission na tukigeria kurora maundu tungihota kunyitanithia kindu gitagwo scheme of service na nyamu igwitwo career progression guideline niguo tuhote kurora maundu macio meri no tukihota kweheria category igiri handu ha category 8 tukirehe category 6 niguo tuhote gwika promotion cia andu aitu matige guikaraga miaka 10 miaka 15 20 mwalimu atari ya promoto na ngechiria SRC irore maundu macio na ihenya niguo arutani aitu mahote kuona moimirira mega hari promotion na nyamu igwitwo CBA jeru ikorwe kiuma na ihenya maundu macio tungikigwetana tumaro na njira iri na kimi ndikuona arutani aitu makiri ati na maundu mangi kiria tungienda no thayu ciana citu cikaigeranio tukorwo tuna thayu na turikie mwaka witu wega. Na tukirikiria chairman Doberia Kulireku ihinda riri ria third term ciana citu iheo ndigerie kuheo thayu na thayu uria tungitia ni atiriri uguo president araria na araria na hinya na aratunia biu nwende ciana citu ikorwo ire thukuru we ministry heana mbeca tene tia guthumbura mwarimu arenda guikania na twana na nigwa tuharirie ni undu wa kigeranio ni tutigie horo ucio ati mwarimu ni athie fegi akora gutari mbeca cigwitwo capitation tondu maundu macio matiguka wega niguo tuhe mwana witu gitia. Ni ngatho muno Karinga muno he mwikarieti wa gikuria utetera arutani guku bũrũri-inĩ kia NAT na Jeff hamwe na muthikĩrĩria Ino FM wakĩiguĩra na ni ndike na ũndũ ũngĩ tio ũcokia mwaro kũrĩ mwena wa studio niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ni ngatho muno Jathan Kamau muri na chairman
karinga muno hena tondu mathaa na mathiangite ndenda tuthukie moko muginye kure mwena wa Moro nigetha nao o hau chairman akinyeri tugu no acieri marauga atia na neta hihi mangenda kuona gugikika nigetha matige kuhinyiririka muno tondu no maraitio magoti no igoti ria macoka manengera thirikari ritiracoka kumacokera na njira ya kurugamira githomo kia arutwo kana ciana ciao ona gutuika matirugamagirwo gicunji kigana kwa igana ni marutaga feed ni marikai feed yao makaruta no nayo thirikari ikaremwo ni commit it's part of the bargain niki hihi turehera ciari acio Kimjo tuigue nao hihi mataukirwo atia ni ndeto eno Nĩ ngatho Jeff Mugawa wa Ithirana nĩ mata ũguo wagĩtarĩria ũranyamũkĩra kuma mwena wa Moro gũkũ arĩ kaunti-inĩ ya Naikuru na harĩa mũthenya wa ũmũthĩ tabarĩra-inĩ ya ũtaũku tũkwaranĩria na aciari rĩrĩ arutwo magĩkĩambĩrĩirie kũhingũra mathukuru nĩgetha tũgĩkĩigua hihi matanya mao rĩrĩ thukuru iragĩcokererio korwo kĩgeithia mũthikĩrĩria wa Inooro FM no mwĩre ũrĩa wĩkaga hamarĩtwo nĩ Patrick Mũnoru ikara gũkũ Keep Left na ndĩ mwonjorithia wa gũtwarithia nduthi ũguo oka nĩ ngũgũkua na nduthi Marĩtwa makwa njĩtagwo Wanjikũ kana nyina wa Mwangi na ndĩ mwendia wa macungwa haha Keep Left. Nĩ ngatho na itũgĩkĩrika ndereti-inĩ itũ mũthenya wa ũmũthĩ inyuĩ mũrĩ ta aciari mũrĩ na matanya marĩkũ rĩrĩ ciana igĩcokereirie mathukuru nĩ ũndũ wa tamu ya mũico ya mwaka ũyũ? Matanya maitũ wa mbere nĩ tũratanya ciana nĩ igũcoka thukuru oro wega itarĩ na mĩhĩnga nĩ tondũ ihinda rĩao nĩ rĩakinya rĩa gũcokereria thukuru na nĩ tũratanya atĩ gĩthomo nĩ gĩgũkorwo gĩkĩega kana gĩkĩagĩrĩru kũrĩ ciana citũ makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ ciacoka nĩ tondũ ona mbia cia kũrĩha bithi nĩ ndĩranyita harĩa ngaigua atĩ citirĩ irarekererio kĩgĩna kĩrĩa gĩa thirikari na nĩgetha ciana citũ ihote gũthoma o ta ũrĩa kwagĩrĩire. Niĩ matanya makwa nĩ hinda rĩrĩ ciana iracoka cukuru nĩ ingĩ ciũria cikorwo ciĩna ũigĩrĩrĩku na ongorwo nĩ mbeca ici cia thirikari ĩrekererie nĩgetha ciana itige gũtangĩka gũkorwo ikĩingatwo na ikaga gũthoma kũigĩrĩrĩka ũhoro wĩgiĩ gũthoma na nĩ ingĩũria thirikari ĩgakorwo ĩgĩka yani ĩkĩneana mbeca icio na ihenya kana ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire nĩgetha ciana citũ ikaga gũtangĩka. Haya nĩ ngatho na hihi rĩ otaguo mwakorwo mũgĩtarĩria nĩ ma thirikari ndĩrĩ ĩrarekereria kĩgĩna gĩothe kĩa arutwo inyuĩ mũrĩ ta aciari mũrona mũrigo ũcio tũgũcokerera kũrĩ inyuĩ? Nĩ tũngĩona ta tũngĩigĩrĩrwo mũrigo ũcio nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa thirikari yacerithĩria mũrigo ũcio nayo thukuru kũrĩa ũmenye mwarimũ ndarenda kũmenya tondũ arakwĩra mwana no nginya arĩe na no nginya na nĩ kĩhoto mwana no nginya arĩe kana no nginya athome ũguo mũrigo ũcio nguona atĩ hĩndĩ ĩrĩa kĩgĩna kĩa thirikari gĩacerithĩrio kũrĩa mũrutwo mũciari nĩwe ũigagĩrĩrwo mũrigo ũrĩa nĩgetha atuĩke wa kũrĩhĩra mwana na nĩgetha ahote gũthoma ũguo ndangĩtĩkĩra mwana ikare gĩcagi nĩ tondũ wa mbeca no nginya arĩruta. No nyende thirikari ĩrekererie kĩgĩna nĩgetha mũrigo ũyũ ũhũthĩre mũciari tondũ ona mawĩra nĩ maritũhĩte mũno gũtirĩ mbeca na nĩ tũratangĩka mũno ũhoro wĩgiĩ ciana gũthoma. Nĩ kũrĩ na icigo imwe cia ũmbunge iria arutwo makoretwo makĩrĩhĩrwo bithi ũgakora mũciari ararĩha rĩngĩ ciringi 500 kana 1000 hihi kwanyu maũndũ maya nĩ makinyanĩire na mũngĩũria atĩa mũtongoria wanyu? Gwitũ maũndũ maya matikinyanĩire tondũ nyonaga atĩ watua kũrĩha bithi no nginya ũcoke mũhuko at least onokorwo nĩ basarĩte watua kũheo ũheagwo 1000 rĩngĩ kana 2000 na nĩ tũkiuga no wega gũkĩra gũkĩaga no ũrĩa ingĩkĩhoya nĩ atĩrĩrĩ tũngĩrora kaunti imwe cia bũrũri ũyũ witũ wa Kenya rĩ maũndũ maingĩ nĩ tuonaga ciana nĩ irĩhagĩrwo bithi ũkona mwana ũcio nĩ arĩhĩrwo bithi yothe kuma mũico nginya mũico ũkaigua mũciari eritio rĩngĩ 1000 rĩrĩa tio 1000 rĩ tũkona hau nĩ abĩbwo mũno ngakĩũria atĩrĩrĩ kaĩ ambunge acio na aya tũkoragwo nao gũkũ gwitũ rĩ katarĩ amwe tondũ thirikĩgĩna kĩrĩa magayagĩrwo nĩ kĩmwe. Niĩ nani nĩ ngiuga atĩrĩrĩ tikinyaga gwitũ wega nĩ tondũ rĩngĩ tũheagwo kanini ta 1500 ũkona nĩ tũrathĩnĩka na ũgakora kũrĩa kũngĩ ũrona mũndũ araheo nginya igatambĩrĩra tamu ĩrĩa ĩngĩ ũguo aciari twĩna ũritũ mũingĩ mũno gũkũ gwitũ. Nĩ ngatho na hihi tũgĩtiriha we ũrĩ na mũrutwo ũraikarĩra kĩgeranio gĩothe na hihi ũkorwo wĩnake nĩ atĩ ũngĩenda kwĩra arutwo aya mareka kĩgeranio kĩa grade 9 kĩa grade 6 na gĩa form 4? Okay wakwa niĩ ndĩna kana ke grade 10 na rĩu nĩ ndĩramenya ona kana no kareka kĩgeranio ũguo kĩndũ kĩa mbere nĩingĩenda kũwicĩra ciana iria ciothe ireka kĩgeranio rĩ ciĩke kĩgeranio citarĩ na guoya na ciĩke ciĩna ũcunja nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa mwana eka kĩgeranio atarĩ na guoya nĩ agĩa na ũhoro wa kũhĩtũka wega na akagĩa na ũhoro wa kũmenya ũrĩa areka thĩinĩ wa kĩgeranio ũguo kĩndũ kĩa mbere ingĩenda kuga nĩ atĩ no ndĩciwicĩre maũndũ mega kana kĩgeranio kĩega magĩikarĩra kĩgeranio na matigaikarĩre mena guoya aca gũtirĩ guoya nĩ gwĩka kĩgeranio ũkĩmenya nĩ ũrahĩtũka.
niĩ ndĩ na mwana wa grade 6 ũkorwo gĩikarĩra kĩgeranio na nĩ ingĩmoria othe matikae kũgĩa na guoya na matikainaine nĩ tondũ kĩgeranio gĩkĩ ona ciũria iria igũka no iria mathomaga ũguo matikeĩkĩre guoya na matikagĩa na ũndũ wa kũinaina nĩ tondũ ona maga kũinaina nĩ megũkorwo makĩperform wega gĩthomo-inĩ kĩa ka kĩgeranio-inĩ kĩao. Nĩ ngatho Jeff, acio nĩ amwe a aciari gũkũ mwena wa Moro na nĩ magĩtarĩria hihi matanya mao marĩa makĩrĩ namo rĩrĩ arutwo magĩcokereirie mathukuru nĩ ũndũ wa tamu ya gatatũ na ya mũthia ya mwaka ũyũ. Nĩ ũndũ wa mahinda Ũndũre Mwaro na studio kuma gũkũ Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Nĩ ngatho mũno Joel Kimani wa Njũgũna na aciari acio, ngatho ingĩ kũrĩ Jathani Kamau na Chairman Karĩnga Mũnũhe, ngatho ingĩ kũrĩ Wainaina wa Kamũkwa na ngatho ingĩ kũrĩ producer wakwa Mũruna wakwa Mũhĩa wa Maina. Ngatho cia mwanya nĩ kũrĩ mũthikĩrĩria wakwa nĩ ngwendete na ngagũtĩa mũno. Tũgũcemania na ciahanda thaa 4 cio tukũge na hwaĩ-inĩ mwega. Njĩtagwo Jeff Mũnga wa Waithĩra. Uma na waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ